Yes, geithika. Kada nä na kwä ra twä rie nä må rå wa Juda. Atå horo. Shiro wao kura ndikwerwo atä. Ni må rå wa Juda wa ciarä rwo kå. Twä horo. Niä ndä Nairobi. Aha. Hena wä må Kenya kana wä må Kongo korwo nä må ndå raumire na njä ra roka gå konia andå Kenya. Hena å ndå ngwamba gå kwä ra. Reke twambe tå hå thä re itä o tondå ndå ndå njå ä wega nyambe ngå tarä rie ndä å tå thio wega tondå wä ra å cio koretwo å kä ruta rä nä å raruta wä ra mwega må no tondå nä kå gä te na andå aingä matarä na må tugo na nä marathå kia wä ra wa Ngai nä ngoragwo ngä kwä rorera na nä ngenaga takä andä kaga message må thä akä rä å guo twamenya nä å kaga nä ngoragwo ndä silent ä tagwo atä a andå arä a matikiraga Ngai nä anjä rä te iyo atä Ngai agä kwä ra atä a akä njä ra å må thä ciakwa nä cio cigå korwo ho na araregete kwandä ka å guo nä kä ira tå gä thiä o kahora nä guo tå thiä o kahora take tå kå he gä tä o gä aku tå he horo å twä re ndeto ici warutire gå kana må ndå wa gwä kä rire kanua aya tondå nä hä ndä ndä ramenyekire no å tungata-inä å yå wa Ngai rä ndungatä te mä aka 20 kaå wä na mä aka igana oneka å rä o må nini niä ndä na mä aka 45 ndä må kå rå koguo wanjirie wä na 25 ndanjä rä irie ndä na 25 25 rä u å rorio kana Jesu nä arenda må ndå nä Keni Jesu nä arenda må ndå Jesu na mbete gwoko nä må ikanu reke meke å guo makenete ti må gana må ingä nä wega mambe mathikä rä rie gama tå thikä rä rie we må ndå å yå tå rä kie tå menye kå rä a roho å yå wamå tonyeire na kå rä a rä u mbere ya kåmba kå rä a he rimå tonjå nä mwanjia kuona må thuri inyuä haha andå cingå nake må nini ndä na mä aka 12 na kä heo kä rä a Ngai akoragwo hete nä kå ratha maå ndå na gwä tia maå ndå marä a me beyond meciria ma må ndå andå gathome message nä å kå gå rå ka kå rä andå maraika Jesu nä wathakara må aca ndirathoma wathoma nä å kå gå rå ka gå kå mandä ka wao tondå gathoma nä gå tiga gå cithoma nyambe ndore Jesu ndanderu njega wa mbere nyambe njokie ngatho Jesu akä coka to må thä tiga må raria wana wa mbere nyambe njokie ngatho nä tondå wa wä ra mwega å koretwo å kä ruta nä guo na niä wä ra å cio noguo ndä rageria kå horana naguo gå kå Nairobi Jesu ndarä araruta ruta mandä ko moigaga atä rä rä mũnabii tå kamå menya angä karatha å ndå no hinge nä guo nä å horo wa ma tå thiä o kahora ikinya gwa ikinya warathä te atä a tondå tikä menyete takä rå ratha cia ruto ä tå renda må ndå kå ratha iria tå renda rathe nä wona ruto no nä ndanjä rä ngwendaga nyanjie haraihu kidogo ruto ambia haraihu nä getha tå tarä rie harä a å rä a wambä rä irio nabii å yå wä na mä aka 25 na harä a weciririe we nä we Jesu ndekire å guo rä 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 a mwathani anjä tire rä ndarä na mä aka 12 na å wakwa wa mbere ndä na mä aka 12 ndarathire ngiuga nä gå goka rĩndiũ ĩkaragia ruga ya Gĩkũyũ na ĩhũrage nyĩmbo cia Ngai nĩ tondũ nĩendete Ngai mũno na kwarĩ manaiteci ũguo na rĩu nona kameme nĩ ciagĩũkire na iria ingĩ nĩguo njũke rĩu harĩa ndahonokeire 2005 2006 2007 nĩ ndanjĩrĩirie mĩcemanio Kayole Dandora Kariobangi kũrũra ũguo Gĩthũrai Kangemi na hau nĩho ndathiaga ngĩkanagia mũngĩkĩ kũraga andũ ũrĩa moraganaga na gũita thakame harĩ mũnjama kana namakania na njĩra ĩrĩkũ na hau ndatũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ndĩmakanie
Ukiamba kimajoini. Ngimera atiri hindi ndathia kuhunjia na guku barabara-ini Ogutira andu wa majoini ri. ndina ga speaker. Ndurajokeria wi handu nyuite muma mugiki. Kia guthibira maitho ndirona onani. Mundu muhonoku akinywa muma atia ni urathi kumahunjiria witau matagitikagira kuhunjirio. Ni ndumiriri ndatwaraga. Okay. Wanyita. Ngathie kamera Ngai ni andumite mutige gwita thakame itai na mahitia tondu Ngai ni ekurehe thigari iria cikumuita thakame. Hena thigari special ciguka cimuite thakame. Na ndumiriri ndahetwo ni Ngai 2006 na 7 ciari igiri. Andu matige o maraya, andu matige kuhoya Ngai cia mihianano tondu murimo wa cancer ni ekuwikira hinya muno na ni ukorwo wina hinya muno na ni ukuraga andu aingi muno ukira murimo wa mukingo na murimo wa mukingo. Aya tume riu hau 20 na nigugutumira poster yakwa ndandikite Facebook miaka iyo ngira andu a Kenya tondu ni mwarega kuigua Ngai ni igane kumucagurira muthamaki Giboko ekumutawara uru na ni mugacokerera Ngai kia hinya iyo ndinayo ni guguikiria WhatsApp-ini 2012 iho niri ndarathire gikuo kia Mutura Kilonzo hindi ria Mutura Kilonzo ge Facebook-ini yaku hindi ria Mutura Kilonzo erire ciana cia thukuru atiriri irengarenge miniskirt ngika githomo Ngai akinjira mundu ucio mukanie nie ngikianirira ndakianiriire ngiuga tondu ndi munabii munini ndingihota gukinyira hari o riri riu hau uri hena na waregire kuhingithia niki ungionio gikuo kia mundu na mandiko maugite Ngai ndakenegio ni gikuo kia mundu mwihia ri wendi waku ari akue nigetha ukaugaga ni wa rathite nigetha ndumetikie munabii kana wendi waku ni mundu cia honokia ature moyo akerira ndunareka ngurikirie rikia ngiuga tondu ndi munabii munini ndingihota gukuhiriria ri andu aria magukuhiriirie hau hatingiaga mundu ungionio kiroto kana kioneki ni Ngai akurehere ndumiriri Ngai ahuthire ucio ungiaga kumuigua ri Ngai akurotithie we mwene akuoni uguo ureka ndureka wega riu ungireherwo ndumiriri urege ucoke urote kiroto ukararie Ngai aiga ndukunina mieri iri ni akararirie agithie. Aya reke tuke riu riri reke tuke message ya 2020 otho ni nyingi na riu kuma 2017 2018 2019 2020 message icio njaritie maundu matari makinyu ni gugutumira umuthi twarikia kwaria ni guguikiria ndu wega wa Facebook na no wakwirire hingura kigongona tondu gukorwo ni uraheo ndumiriri ni Ngai na gutuika wi pastor ri ni maundu meri tofauti no wakuhenirie uitete tondu ni waragirio na iroto kana ni utungataga no nginya ukorwo na kanitha hau niho andu moragira tondu kanitha no ukihake giko kana unabii uko wa maheni uhake kanitha giko nikaita citathukanagia nie ndiri pastor wa mbere ndi murathi wanyita no urathi tu uheanaga corona ino mwahinga mihaka kila handu ri ni ndarehire corona niwe warehire corona no warehire covid ndiraiguite video teyo niwe waraririicire covid ithe yothe nigetha andu merire rekei na ndina evidence no waramina thi toyoro reke ngwire Shiro wa Auckland niwe urarehete covid nie ndi haha ndina evidence ni gwikiria ndira evidence tondu tuhe wi haha riu na twi live twire uria warigicire covid kuria wahunu na nikio ndaingira haha tariria andu tondu ona kwina nabii a maheni na kwina maundu maingi marekika bado still no kuri na andu a Ngai na no kuri na nabii ama badi ari oho na kahitha ngi 5,000 ndenda kuga atiriri na nduri wanyua bangi iyo ti ya Kenya nduri wanyua bangi Uganda covid ri ndamirathire 2017 2018 2019
no riu yahinga 2020 hena prophecy ingi ndarathire ni nderire andu Kenya 2020 ndamerire mwaka uyu wa 2020 mweri wa kana kumia mweri wa kana ni gukugia na ng'aragu nene muno ya miaka 2 na ni kuraga andu na yurage mahiu koguo mweterere kwina ng'aragu iroka ndarikia kuratha uhoro wa ng'aragu ri no riu covid ri wi iguru ndaratha uhoro wa ng'aragu ri iria yokire Kenya no ngwiciria no amiguire kondu akiri guku ngira andu ni gucenjia ndonete movie ni na ngamenya kwina maundu maroka ithu na covid itari roka kwi movie yaumite ni tuoi tukeni ndamona vi America aya ngira andu atiriri o mwaka ucio wa 2020 ni gucenjia mai matuike thakame owe ni video cio ni guikiria aba tutanathie muno itatwira mataruhi uga matuike thakame ni hana to mwanya ndakona na kuhutia tukoni famu bothikiririe nego goikeria utima matuike thakame twira mataruhi omeke ogwa prophet ri twitikagia munabii ni munabii oiga undu no ndu ucio wahinga tire eni aria matoi mandiko thie na mbere thikiriria ngwire tuthikangiria maundu ndirakwira maundu maria huthikite namo aya maeni ndiracenjirie maratuika thakame hena murimu o hau 2020 ndoigire uguka mundu ni egwithwa ngothi eibeka mai gaturike ituike kironda ni mundu mwe no ti ati ni andu othe indo cihe ta makairo to ici ikoragwo igikira kuri andu aria magusaraundite urotaga ndu andu aria magusaraundite meika ti thi othe ni thi othe I'm telling you the truth ne thi othe na ndina evidence Manic Fox ni ndarehe ni ndiraturire riua thaa ici riua ungigira site ya NASA ena irima na nikirona kwina miaki iyo ena ku murimo mihoro ya riua maundu mau mothe ngiaria ndina mona ni guguikiria mihoro iyo yothe urona mihoro yothe uraiga ni uraturire nikira ni kurota urakirotira ni guthoma ni research ureka ya ta uri ta uhuru aturage kaga research agathoma indo agatuhenia ni ndirotaga ndiona kioneki ni uguo karia tura ndina watho ucio Ngai ni ahete tondu ni munabii wa muico uria ukarehe mahura mugwanja maraika aria mugwanja me thiini wa Revelation 16 kwanjiriria verse number 1 we koguo we nwo karigiriria muraika namba cigana Revelation 16 kai 13 turahetukire kana wetereire 13 yambe hetuke ya namba riu ona kwina kakara kana kwina maundu maria andu mareka ri ndukariganirwo ni kuri na andu marugamite no thingu mbere ya Ngai na andu metitwo ni umwe wao wa covid watureheire covid ate thi ngima na umite China ni waje kuya umite Kenya tuhe horo ndiraga imite Kenya ni ni kuratha we ni kuratha tuwe no rakuga no wamerekereirie niki ni ru huthiraga language ate no wahe barehire covid reke ngwire uria hana ngutaririe hanini itutaririe wiyo yani tumenye bangi ira thiini waku ni ya roho mutheru kana ni bangi ya Kenya ya tiri wagweta bangi riu ni tukuhitania tondu ici ikihana tari ndeto cia njamba maguta maria ndinamo ri maguta maria ndinamo ni maguta mekwenda kwimenyererwo muno koguo ni kwenda tuhuthire ciugo njega haha bo tutaririe maguta mau maumire ku na ni maku andu mena maguta ma kugura ni kwenda tuhuthire ciugo njega reke ngwire ni kwenda tuhuthire ciugo njega na ciugo ciena ugima na itio gutaririe nigetha uhere na undu wa mbere ndamba ndakwira congratulations ni uraruta wira mwega muno na nikio ngwendete ni tondu ni uhotaga guchambua maundu no riu ri ngwire umuthi ri nduri wacemania na mundu tani koguo ni kwenda hatuhuthire ciugo njega na ciugo itangikurehere thina munabii wa ma aya me comment haha ari marehere thina ko ni kwendia guoya ikwendia guoya ikwendia guoya ndirekirio guo hindi ria ndiraingirire YouTube imwe maranumirira muno ri ndiramerithia atiriri tondu hokite andu aingi muno na makamuhenia na kiri ni ndaheanite email ndiaheanite tu namba yakwa na ndiraturite uguo andu mara insist we prophet maundu maya uraria ri
tutire twamaigua na mundu na riu ni turona nä tuhenia macio no matutire tuhenagia maina OTC andu we ndutire maundu maina indi ciothe wagweta haha moina tå ira rathaga kä geithanagia maina rathaga nginya ngeithi ciarutwo na uhuru na Kibaki anga na Moi ngeithi icio tå iguä te tå kanoga aya riu ri andu maranjä ra atä rä rä riu we prophet rä tia kå hitha namba yaku tå he namba yaku tå kwandä kä re WhatsApp hai hau o tå ikä rie maå ndå macio ũroiga ithuĩ tå meiguä rä re na tuone nä we warä tie mä aka ä yo tå coke tå ingä re ngungu-inä maå ndå mau tuone kana maå ndå macio meho twanyita riu last week nini ndä rameheire namba yakwa tene nä ya 2015 WhatsApp iranjä rä irie rä inyuä nä gå ndä raiga rä rä WhatsApp yakwa ndä ramahe namba yakwa maranjikä ria WhatsApp last week manjikä ria haä rä ngatå mä ra må ndå message prophecy iria ndathä te prophecy makä ria maigana rä mwe rä a no gå cenjia må cenjagia date akaunti yakwa no njenjie ta bairå kä rä a taitå ya show yothe okorwo nä ta yaku ya akaunti ya Facebook ugacenjia ukahana ndeto icio warä tie tene na nä njerå hau ndikä ä na no wega no akä menyithia å guo andå mekaga å guo magatå henia nä ndå mä rä ri angĩkorwo nĩ harĩ rĩu rĩ reke twambe tũgĩtigane na marĩa njarĩtie tondũ macio no ũkĩage gwĩtĩkia na rĩngĩ nĩ ũgĩcenjagio ndĩti tamba ũtwĩre rutwo arauma tondũ nĩ ũrakĩarĩrio akĩrĩ ni ndĩrarehete Gen Z my friend atĩ nĩwe ũrarehete Gen Z we nĩwe ũrarehete Gen Z. This little thing helped me more than my last therapy session. It's called the Koali, a lifelike plush toy designed and powered. Nona last year. Last year mweri wa gatandatũ. Mweri wa gatandatũ mweri kenda. Nĩ ũrarehete Gen Z na rĩ marakuire ndũrĩ ũreka ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwanja rĩu hau rĩu nĩwahutia rĩu harĩa hega rĩu kĩreke ngũhe ũhoro ndagĩka ĩmwe. Tũhe. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire makanitha nĩ mekũhingwo na kĩrĩ andũ anga mathome anga atia rĩ niĩ nĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ na ngiuga niĩ ũhoro wa gũtũmĩrwo thigari arĩa moyaga ihaki na mahũraga ũmaraya kĩgongona-inĩ gĩakwa moke manyite kana branch-inĩ yakwa hau niĩ nĩ ndarega ngiuga tondũ inyuĩ ma OCS na ma OCPD nĩ inyuĩ mũkũheo wĩra ũcio wa gũka gũtũnyarira ndaiga kuma thaa ici na nĩ ndathana erĩ ma OCS erĩ level icio mahũrwo rithathi makue ũgathana makahũrwo rithathi me harĩa marĩ tathikĩrĩria ndoiga ũguo rĩ na ndĩraria mbere ya kamera gũkũ Kenya nĩ ndĩ TV nĩ ndĩ Fire TV ndĩ TV igĩrĩ ndĩ Fire TV na Bedside Television na Bedside no yaku ũgacirĩhagĩra cikaragia ndeto ici ndamaragia live on television aya hau nĩho ndaigĩire atĩrĩrĩ nĩ mũkũhũrwo rithathi aigana erĩ kwarĩ mweri kenda wa gatandatũ last year 2024 Thursday ĩyo yabuatĩte ya wiki ĩyo twathiaga rĩ ũcio OCS aingĩra makandara ahũra njanji rithathi nake OCS ahũrwo rithathi o hau nĩ nderĩte Ruto ngĩmwĩra o ta ũrĩa Nebukadinezaru aingĩririo mĩaka 7 gĩthaka-inĩ nĩ Ngai onawe wĩharĩrĩrie kũingĩra gĩthaka na tondũ ithaka nĩ mwarengire mĩtĩ na mũgĩcina makararĩ ndiũĩ nĩ gĩthaka kĩrĩkũ ũkũingĩrio nĩ Ngai ũgĩkĩrigwo atĩra nĩ Ngai ũraria Ngai nde contradictaga no nginya ũtwĩre nĩ gĩthaka kĩrĩkũ wonete na inyuĩ wa mbunge na inyuĩ no mũgũkorwo ndaiga ũguo mweri ũcio ndwathirire Gen Z mataimĩrĩte na magagia Ruto o niĩ no ndĩraingĩrire kamera-inĩ ngiuga Gen Z rĩu mũkĩhorere nĩ ndatũma njũkĩ nĩgetha mũkĩhorere rĩu rĩ hena message ngwendaga kũruta ithatũ rekei atũhe ũhoro tondũ ũmenye onake ena andũ mamũrũmĩrĩire na marenda kũigua ndũmĩrĩri ici mũreke ona ciahinga ndũmĩrĩri ici ũrĩa ũkĩragia nginya akuũ rĩu ũrĩa rĩu ũrĩa ũkĩragia akuũ ndiũkĩtie ciana igĩrĩ ũriũkĩtie rĩ na ũregete gũthiĩ thaa ici ũrarega gũthiĩ kĩrĩa nĩkĩ City Mortuary na wĩ Nairobi andũ maragĩkoma kuo nĩkĩ makomete kuo atĩa na Montezuma naguo ngĩrĩhwo goro wĩna andũ aingĩ mũno abata makuĩte thaa ici na ndome na mbia nakuo kũu ndingĩthiĩ no kĩreka kiune akome mocarĩ we athikũ na mũkahũthĩrĩte mirioni 750
ndingĩthiĩ kũu nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe na nĩ gũgũtarĩria nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩgiria thiĩ kũu kana Kenyatta kũhoera andũ arĩa marwarĩte kũu nĩ tondũ andũ nĩ marege Ngai nake akĩmahũra Ngai ahũra andũ no kĩrĩ mũro wa Ngai wagĩũkĩte gũkuĩra andũ amoragaga kamarehere mĩrimũ nĩgetha makue rĩu niĩ ndingĩthiĩ kũrĩa kũgirĩrĩria rũhiũ rwa Ngai kũruta wĩra maandĩko maraiga amelaniwa mtu yeyote anayezuia upanga wa Mungu kumwaga damu niĩ ndikwenda kĩrumi kĩa Ngai no mũndũ ũrĩa werira rĩ mũndũ ũrĩa wecokera rĩ acokerera Ngai ona mehia make rĩ acoke ethe Ngai ũcio rĩ angore akorwo nĩ egũtũmwo raini-inĩ yakwa rĩ gũcoka kwĩta Kristo we wĩtage mũnabii weherie rĩtwa rĩa Kristo ũtige kũhenia andũ nĩwe Kristo ndũkahenia andũ wĩ mũrũ wa Ngai uga wĩ mũnabii wa Ngai thikĩrĩria ngwĩre mũrũ wa Ngai rĩ arĩ roho kana arĩ mũndũ Jesu arĩ mũndũ kana arĩ roho tũtarĩria tondũ we nĩwe ũretĩkio nĩ andũ arĩa othe makũrũmĩrĩire thĩ matigũtũmire gũcokie tondũ nĩndamenya wothe niĩ harĩ niĩ ndĩrona ici arĩ bangi niĩ ona hatakĩrĩ nabii ndĩraigua kĩaria ma ndakĩigua nĩ ũgũrũki waiga ũguo rĩ Ngai ũrĩa ũtũmĩte Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake rĩ yenda andũ methomere Bible mũmenye tondũ ũrĩa wothe ũraria niĩ nani no njugire nĩ rubbish this is nonsense atina ũru maheni matheri maya nĩ ũrahenia andũ na nĩ ũrahetia ndũkanauge nĩwe Kristo tondũ ndũrĩ Kristo we ndũrĩ mũrũ wa Ngai maya mothe nĩ maheni Kamba kwĩna andũ mena mental problem thaa ici kwĩna andũ othe metwo maina ũticiĩtĩkĩtie nĩ Ngai aragia nake na nĩ maheni it's a lie gũtirĩ maya mothe nĩ maheni gũtirĩ na Ngai ndangĩũka kĩhenanagia maheni maya mothe na korwo nĩ ũrariũkia ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũndũ nĩ ehĩtie kana ndehĩtie Jesu agakorwo ũkĩte kũhonokia maya nĩ maheni ya kũhĩngĩca andũ wĩna Bible hau thoma yaku tũkĩrĩ haha tũragĩ kũigua aya reke andũ acio magũthikĩrĩria hau rĩ nĩ mathome kũguũrĩrio Revelation chapter 19 verse number 11 nĩ ũrathĩtwo andĩkai hau mathome Revelation chapter 19 ũyũ bangi njĩthĩ ũyũ nĩ bangi anyuĩte njĩthĩ kana akarogwo nĩ na gũrũki wĩkũ nĩ nyonete nginya mũgũrũki ũrahunjia na mũgũrũki kũnjĩra ũguo rĩ reke ngwĩre rĩu wanjĩra ũguo rĩngĩ niĩ nĩ ngũkũgeka ũkũrakara na niĩ kũnjorota nĩ ũkũumia ũyũ nĩ ũkorwo wĩ mũico waku wa gũtũra thĩ na nĩkĩo ngwĩrire ũke kahora ndigũkua nĩ ngũtũra ndũrerahaga mawĩko ma Jehova ndĩ bũrũri arĩa marĩ muoyo ndigũkua nĩ ngũtũra ndũkajoka gũthiritanĩra gwakwa ndigũkua nĩ ngũtũra ndigũkua niĩ kwaria magũtikũnjũraga na ndũkũhota Ngai ndegũkũhe mamũraka macio rĩu thikĩrĩria ngwĩre rĩu ndaiguire ũrĩa ũraruma hunjia na maina wa OTC na kĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ acio niĩ ndĩ mũndũ shindwa katika jina la Yesu nĩ wagũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkũhenania rĩngĩ shindwe mafia kuku mbwa wewe takataka wenda kacia ndamũdrop ũgĩta kũnjĩra nĩ wega gũkua ndaigua ũraruma maina wa OTC mbere kũhenetie ũrĩa ndĩ mwega korwo nĩ Kristo mũrũ wa Ngai ndũngĩũka ũkĩhenanagia ũkwambĩte kũnipainti maguta nĩgetha ngwĩre maũndũ mega niĩ ndirathaga ndũngĩũka kũhenia nĩgetha wĩie andũ kana ũhĩngĩce andũ ndũkũnina mweri ndũgũkũorota niĩ ndiorotagwo kacia shindwe na twĩre matambĩa magarũre matuĩke thakame ya Jesu na takataka no kũhenia na gũtica mbara icio ciothe nĩ ngereire niĩ kacia mafia umbwa acha ya kuku tũniĩ wanjorota ndũkũnina mweri anga ndũngĩnina thikũ anga ndũkũnina mathandũ ũkua na kawe mũrogi atĩa amba wĩciria kerĩ nĩ mental problem we have mental issues that's a problem andũ nĩ marwarire hakiri ũcio gũtirĩ Jesu wĩ gũkũ thĩ na gũtirĩ Jesu wĩ Kenya Jesu wĩ na bringi nonsense nĩ mwaigua nginya nĩwe warehete COVID that's a mental issues kacia na nĩkĩo ngũmwĩra ndagathome message nĩ warumĩtwo nĩ andũ nĩkĩo ngirire thikĩrĩrie ambire kũnjĩra ndĩ mwega menyire baadaye anjia kũnjĩra tinia acio arumaga niĩ ndirĩ ahunjia acio arumaga koguo no mũrogi araikarĩte hau mũrogi etereire atĩ ndingĩgũ-spare once a liar is always a liar and once a fake pastor is always a fake pastor and you're one of the fake pastors. I'm here to tell the truth, only the truth. Hi, I'm Sage Robbins. And I'm Tony Robbins. Hi, Tom. How are you doing? What are you doing here? Set us free. You are one of the fake pastors. Gũtirĩ Jesu wĩ Kenya na mũndũ ti mũnabii nĩ mũkora.
Ndio maracokanĩria story no igone thia kuona NASA. What does that tell you? Aikaraga thĩ na computer akarora kagugu maũndũ akamwĩra mũkauga nĩwe nĩ mũna fee. Andũ aingĩ maikaraga thĩ kwĩ andũ matoĩ nginya NASA nĩ ndũ website we nĩ amĩũĩ space station. Athikagĩrĩria athiĩ hoya ona ũngĩhoya wĩnjaga ũturumĩte itina igũrũ ona ũngĩmasturbĩtĩra Bible niĩ ndũrũ ũngĩnjĩka nonsense. Ĩyo kiuge waruta manhood yaku sadaka nĩ ũndũ wa Wanjirũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka niĩ ndĩmũhitha na thakame ya Jesũ ndĩmũkabe na thakame ya Jesũ. Nonsense. Niĩ ndiorotagwo niĩ ndiĩkaga atĩa ũkĩohenia andũ we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ no nake mũramũrutire kũ na mũkanjiguithia atĩ njikaraga ahenie. One, if you dance with the devil, he can dance better. Tondũ akagũthriteni ũkorwo wĩna guoya. Andũ aya nĩ arogi. Angĩkorwo mwĩna guoya nĩ gũkũroga. Mũkorwo mũtaikarĩte ta Ngai nĩ ũkũrogwo. Andũ aya makorwo marĩ arogi a biũ. Andũ a Freemason mathiĩte makaheo mbete, makaneo maguta ma kũgekaga andũ. Ũngĩona akĩgana nĩ agekaga andũ. Mũndũ agĩthaka nake nĩ gũkua akuaga. Angĩruta ndũmĩrĩri ya kũhingia nĩ gũkua. Ũkũraga andũ wanyu nĩ ndũkĩũraga Wanjirũ. Maheni maku. Yakinya nginyĩte Ngai nĩ kwamba ambĩte kũnduga. Ngai ambĩte kũhagira akĩnjakĩria mwaki ona niĩ ngĩũma ta thahabu njerũ ngĩgakinya kumĩra kuga andũ me wĩra tiwe Ngai angĩneana kũrĩ we nonsense. Andũ a Ngai mũngĩikara na guoya mũno mũhuro wa riũa. Anabii atĩa mathara na anabii maroka marĩa Illuminati harĩa gũkaga rĩu nĩ hathireti theria kĩndathagĩra ikuũ na nĩkĩo ndarega. Ndingĩkua niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra. Samson 18:17 aiga niĩ ndingĩkua nĩ ngũtũũra tondũ niĩ Ngai apreservĩte njĩre andũ ma. Nonsense. Ũmafia wake nĩ ũthiĩ akĩũmaga naguo. Akũmome mũcuthi ũkĩte haha gũticĩra Wanjirũ. Wewe, you are antichrist. Nonsense. Ũngĩrotomoka ũkanyona. Ũngĩrotumũra kanua gatũrĩkanga rũrĩmĩ ũgĩthiĩ gũtamũkĩra Wanjirũ kĩrumi gũcokerere maita mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũngĩkandamũkĩra ũru ũcio ũgagũcokerera ũngĩkandamũkĩra kĩrumi ũgacokererwo nĩkĩo. Arĩa marathĩire Danieli ikuũ na makamũbangĩra nĩo maikirie iriba rĩu makĩrĩo nĩ mĩrũthi. Koguo onawe na bamĩrĩ yaku na andũ anyu wahoera ũru ũcio gũcokerera maita mũgwanja ũnjĩkĩrĩre kanjũ gũcokerera maita mũgwanja. Yes, arĩa maigĩte Shadrach na Meshach na Abednego maikio mwaki-inĩ nĩa macokire magĩikio kuo makĩhĩa. We nĩwe ũkũhĩa nĩ mwaki ũrĩa ũkũnjakĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes, ona Hamani ambirwo na kĩmũtĩ kĩrĩa athondekeire Moridekai wanjakĩra mũtharaba wothe wambwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rishwa kasia katika jina la Yesu. Atĩ can he walk on water? Arakiuga nginya ndacenjagia maĩ magatuĩka thakame. Ũkĩra andũ mamwĩtĩkĩtie akĩra andũ mamũrehire gũkũ twamũgweta. Tũtikĩmũgwetire arĩa matagwetagwo nena anabii megũkũ angĩ mainagia tũnyondo tũhana twa ngui. Makĩteng'era kũmũhũrĩra ũke gũkũ coka mahũrĩre thimũ one hau nĩ itakĩmũĩ. Acirika ake maima gũkũ. Acirika ake mũrotoma nake tiga araiga atĩ acio othe me haha nguona ũru na mone. Wothe kũmũruma na comment section nake one ũru. Tũgũtũra tũticagwo nĩgetha atĩ show ĩno ndĩkanakũre. Nĩ ndirikanaga Jane igĩte nginya arĩa maranũmĩrĩra tũgũkua nao. Ngĩmwĩra tũgũkua nginya na mũrũguo tondũ e haha. Mũriũ tũraga haha kĩnuma. Ona mũriũ ahũrĩire thimũ hĩndĩ mwaka numa. Ngĩmwĩra mũrũguo aikoragwo e customer wakwa basi. Okorwo no nduka. Tũgũthira nĩwe ũgũthira tini niĩ tũtirakua nawe. Mandicaga na magatica comment section. Nĩkĩo onaga show ĩno ndĩngĩkũra tondũ watio kũruma na marumaga nginya atĩ mũndũ ũroka gũkũ. Ndagũtwenderia guoya wĩ tau. Mariumĩraga makaiga nĩyo Ngai. Na mũndũ athi kwaria akerwo nonsense. Oko maume mũthuti ũyũ kagwĩciria atĩ niĩ no njikĩrie imagogo na ngĩakinya nyumĩte ta Ngai ambĩte kũnduga akaharĩria. Akanyũmia ta kĩrĩa na mwaki. Akaharĩria ta thahabu njerũ thahabu thaka. Ngiumĩra kuga atĩ ndĩrandiru na inyuĩ mĩkora. Ngai ambakĩte thutha wakwa. Haha ndĩ. Kristo mbere na thutha na mwena na mwena. Jesũ arĩ mbere. Jesũ arĩ thutha. Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega. Jesũ arĩ mbere hakwa. Jesũ arĩ thutha. Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega. Yes. Endaga tũrehere ngui gũkũ tekũndica ingĩ muorota we ndorotagwo. Ũgũcomoka maitho ta ngũra mũthuti we na ũgũcomoka nginya mũthuti tiga rĩu ũroka gũtica gũkũ tĩ we nĩwe angau. Nonsense. Psychiatric evaluation nĩguo Tina Mũgiki. Mũkigĩ. Tina Mũkigĩ. Never.
Ikio turaga kuheana link tugwitigagira uguo riu tondu thutha kwaria no ngurega ahenanie ni ndigitikira oke aheni andu tondu ndu megucoka mamukinyire makaiyirwo kuu kana mamukinyire makagira magongona mangi iguru wa maria menamo turenda andu mohoke no tiko mongererithia matuhuhu nonsense no ngumenyaga no ndiriaria na nikio nguregaga tondu ndaria koragwo ari threat ndungitũra waragia ndeto cia hunjia no gĩtoo nĩ mwe wahunjia na ũgati mũhunjia rĩrĩa ndĩmũria angĩkorwo nĩ ũramenya gwakorwo warĩ na ũrathi thĩinĩ waku na ũnabii-rĩ wetĩkĩrie kwĩnyitithania na ndini nĩkĩ ndini ĩgwĩkwo akaĩko tondũ ũrĩtia mbeca depression is real. Yes, depression is real. Andũ marokĩra makauga nĩ Ngai mũraria thĩinĩ wao nĩ ũnabii nĩ ũkĩ nĩ ũgũrũki depression is real. Andũ marokĩra nginya atumia othe manamũhenia nĩ anabii nĩ ũgũrũki mental issues. Niĩ ndirĩ guoya ngĩrũĩra injiri ĩno ya Mwathani tondu tũngĩikarania na andũ a mũthemba ũyũ rekei ndĩmwĩre na iguoya na mũhenagie maũndũ maingĩ mũndũ ũrakomandi atĩ kũgĩe covid agakomandi maĩ macenjie thakame agakomandi waga gũkomandi bengi citĩrĩre mbeca gwaku nĩkĩo tĩ ũtinda ũkĩhunjia matũhũ na maheni atĩ ũtinda ũgĩka crusade ũkomandi andũ moke show-inĩ yaku maho mathikĩrĩrie kiugo mekũu matĩga nonsense kana mũhenirie andũ we akorwo mũthikagĩrĩria ta cio Freemason is real in Kenya nĩkoragwo ĩriru ũrĩa Justin Muringo. Wenye watapotea shida ni yao. Ni hao mere Kenya. Beni getha next. Tangĩingĩra gũkũ kũrĩ tũkorwo twĩharĩirie gũcokia ciũria. Kasia, kwanza ũyũ kana maheni ma kanitha ndũkanageria ũka kũhenania gũkũ. Moko ndũngĩruta mũcirika na ũrutire ũrĩa mũbuthu hakiri. Ni very young. No, very young yerega nimehurumia wenye wanamsikiza. Kwa kila mtu mwana irati yone munabii niwe Jesu kwa sababu muruthi wa Judah the King of Kings. Ano rathira ikuo cia andu aria megukua. No wagukua rita riri Ngai ndaroraga mundu ungi ni ndu wanyu amukenie. Nonsense. Ni people are suffering from religious psychosis. Tajira ko giumira andu ta ya 10 Kenya ndiathira. O njira ni wathari makorwo Kenya makiuga Ngai augire. Kũngĩkorwo kwĩna andũ ta aya ta 50-rĩ nĩkĩo ona gũtirĩ mũndũ ũraigua nĩkĩo tũrageria kwĩra andũ methomere Bible na makarega tondũ andũ othe makorire ahunjia mahana ũũ angĩ maraiyĩra kaya ũrĩa angĩ maraiyĩra kayũmba angĩ arĩa angĩ maraiyĩra gĩthũrai ũrĩa ũngĩ erũirwo akiuga Ngai augire no the nĩ andũ hĩtia ngima marahĩtithia andũ na agũrũki nĩ waingĩ psychosis eno akire bangi na ndawa we aranyuire bangi aratukania na mũgũka ararũga kĩongo anja kũhenia andũ no nyendera mamũĩ baumire o nĩ ũhũthũ no ko nĩ mũnjama bado ndereuma arokĩte ta kagui karĩa kangĩ karetagwo Manase ona Manase ahĩtire akĩnoga agĩkira onake ciana andũ igana marutĩte nginya mĩthita makahũrithia thĩ thĩinĩ wa Njirũ mararoga Kasia na nĩguo gwĩ angĩ mathiĩte kũrĩho atĩ mahũrithie mĩcuthĩ thĩ ngareri mararoga bado akadea serenge kwenda guciara teme gwaga spam ya gwika ya guciara cia nyinyi kade modrume ndiga itama urithia thi teme ona si waje na murithia kawari hwake njira mundu ramwirire iko ya hujia meranire makahurithie mecithia ngako endo wakwa ndutire wira muige borobo instead of solution only bragging bad evil prophecy ni Mike Bogu waigua ati ari mundu arega no uria mutura Kilonzo ni ndamuragire anga ni ndonithio ni Ngai ni egukua anga Chebukati ni ndonetio ni egukua Ngai ndangikuonia magitura mahere ocio uri urajikirio ucokerere maita mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo miguu yaku yothe Ngai agucokerie 7 times Ngai ura jaragia horo wake haha ni oi ona iguru ena mundu uraruirira injiri ama Kai gũtangĩoneka njamba ciĩrutĩire cikamenyithia andũ Ngai ndageragio nĩguo mũmwĩtigĩre mwage kũmũgeria niĩ ndiugaga gũtirĩ anabii na ĩkorwo nĩ mũnabii nĩtia kũrũga mĩhaka ya kuga nĩwe Kristo nĩwe King of Kings nĩwe Lion of Judah nĩwe Ngao nĩ ndarathĩte nĩ ndaugĩte Biblia yugĩte ndũkambragi kwaca na ũrathi
God does not share glory with anyone. Mamotha nĩ maheni. Nonsense. Nikio wone maundu mothe ndauga nĩ maheni. Okorwo wĩ hau tona kugĩrĩria na wĩna ũru nĩ wa Wanjiru gũgwĩta interview coga wĩka ũkorwo rĩu wĩre manyitanagĩra na andũ tacio kũrehe tu fitina. Reke ngũmenyithie Ngai arogũkanio nawe. Tondũ niĩ wa mbere mũndũ ũraria ma ndingĩra andũ nĩ arahenania. Tondũ aya nĩ andũ magana kenda mahota gũkorwo othe monire nĩ mwega no ndona nĩ mũru. Niĩ ndũngĩhenia tondũ obviously ndirĩ mũkĩgu. Nĩ kũrĩ andũ makorwo makiuga ũyũ rĩ amenyerire ekaga augagĩrĩria andũ ona yũka nĩ ekũwe aroka kũ na nĩkĩo tũkũregete na link aingĩ maiga mũnengere tu tũigue mũnengere tu nĩ mũtekĩona kĩrĩa tũgũthemaga faina rĩa kwendete kũririci atĩrĩ wirumi haha agĩkĩnjĩra ndũ iria numaga hunjia ekũgĩrĩte kĩ platform ũkorwo nĩ mũhunjia wa ma neno nĩ platform ya mũndũ kĩrumaga hunjia ĩti tondũ nake no mũkora. Why are the bloggers entertain such nonsense? Matakĩũĩ Ngai na marenda content. Niĩ ndingĩreka ũrĩkie na story cia njamba ũkũhenanio ngĩrorete njoke ngũrĩ icio nĩ bangi twahenirio nĩ ahunjia metuaga original rĩu no toyũ ũkĩte akururĩtie huyo Jesu wĩna nginya mbete moko na thaa Jesu digital atĩ rĩu nai niko no nginya ingĩamwĩra ma gũtirĩ bata ndĩmũhenie acirika ake megũkĩte kuona rĩu agĩũka kũrũgamia kiugo kĩrĩkũ ena kĩo ndari na kiugo kĩa Ngai mĩario iko ũrĩa arario akĩigua nĩ njamba ũyũ akĩrĩ mũndũ ũbatiĩ ũkorwo mathare ũkorwo na channel ti kuge na Kristo nonsense mwamũigua atĩa rĩu pulpit bandits Kasane emiaraiga pulpit bandits he thought here we are naive ngĩmeciragia nĩ andũ henetie magaikara haha ũguo andũ gũtirĩ kĩndũ maheaga tarĩu kuma rĩa mokire nĩ atĩ matirona ĩno ĩ zero mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na inyuĩ ahunjĩra mwĩ hau mwĩyũrie nĩkĩ itakuaga ngoro ngĩtara ndeto ici nĩ inyuĩ ndĩragitĩra mũtũire mũiyagwo andũ amũthiaga kanitha tondũ wa mbere andũ amokaga atĩ tondũ nĩ mareka kũmũhe matiũkaga makahe mũgagĩciria matigire gũtũhe maheage Wanjiru andũ magana kenda ti kĩndũ maheaga mũno ndĩ na zero gũtirĩ gift maheanaga gũkũ gũtirĩ mwana moragia nũ ũrenda gũthomithio mokaga magakira makerorera tũkaria makainũka koguo ndiamarutire kanitha moke ndĩmaiyage niĩ mũgĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ ũyũ werutĩire gũtũra heanaga kiugo atekũnoga ona korwo na roho wa Ngai rĩ Gatundarici nĩ auga he has no spirit of God in him korwo na roho wa Ngai thĩinĩ wake nĩ angĩambire amenye niĩ ndĩ agĩũka haha ndoĩ ambe akorwo ĩ haha ndangĩrĩkia wega ambe amenye niĩ Ngai ũkĩngania kũndũ kũkĩigua thamiri ũndũ ũtarĩ mwega niĩ ona mũndũ itarenda oke-co-inĩ ngĩhingithagia ndagoke ũngĩkĩnjĩra nĩ ũgũka njoke thamiri yarega njĩre Ngai ndagoke na agũtĩria ũcio tũkanina na ũguo marahenania atĩ thĩ nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria ndaiguĩte Manase akiuga atĩ kĩroho revival nĩ yambirie rĩu marenda kũguũrio manĩkwo merwo nĩyo araika anga nĩyo angatũmwo bullshit mũrĩtĩkagia bullshit ici ciothe nginya rĩ na kũrĩa ngui irabandi maũndũ ta macio Mary Njagi thank you nawe karĩ mũrũ wa nyũkwa wahũra thimũ thaa ici Lisi aka tiga nako karoneka nginya browse njĩkire o kanyamũ gaka kauma tũgũragwo natuo ũgatũire hau andĩka kangiumĩra gatiramakia rĩu kau gatakĩrĩ kĩrĩa nyori nĩciĩtagwo ciĩtagwo iria cia kũharũkia matũ makahũragwo Gĩkũyũ-inĩ andũ me bangi nyingĩ icio nĩ bangi andũ a Ngai chama hizo kana itiso baridi kwanjĩtie gũtico maica ndakora ngoragwo na thũ nyingĩ andũ me wĩra kweri angĩkorwo wĩ mũhunjia handũ kana tinde ũgĩtia link tondũ wa mbere no ũkũrakara waikara ho tũhenie tũtingĩterera
Tũtiĩtigĩrĩte orogi ithuĩ tũtiĩtigĩrĩte kũragĩrwo nyũngũ moragire nyingĩ biũ tũtiĩrĩgĩte tũtiĩkĩte atĩ tũtiĩtigĩrĩte kana mũkũraga nyoka kana mũkũraga ngui thĩ ya kĩroho ciothe nĩ ikanĩtio nĩ thakame ya Kristo ciothe nĩ thahie nĩ thakame ya Jesu magongona mothe megwĩkwo mathatio nĩ thakame ya Kristo ndirĩ na guoya tondũ wĩra wakwa wothe ndigĩire Ngai koguo ndagecirie ndĩ na guoya o wothe Ngai nĩwe ũkũrũeyo ĩyo ũrenda kũndũithio rũithio nĩ Ngai mbere harĩ ũngĩra nutĩira numana huko TikTok rĩu ndĩrona kanua gaikarĩte araita rũtana kwe narwarianga kwe kanua nĩ kahũgũkire nonsense niĩ ndithirayoga kwĩgana gũkũ warũa nani rũithio nĩ Ngai au na maru moja ũthiage na huruchia kĩhinga maitho nĩ ũndũ wakwa more biũ kamarware ũtũre ririkanĩtio nĩ Ngai ndigagĩra andũ ũru no wahoera ũru ngakũhũndũrĩra tondũ nĩ njũĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũndũra sijaribu wafuasi wake wako hapa leo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ arũmĩrĩri ndĩ ndiamwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ arũmĩrĩri ona ũngĩhingũra kanitha no gekũiyũra ona kũrĩa gũkĩiyũra karĩa karahingũragwo na ũtukũ gekũiyũra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ afuasi ake andũ akĩrĩ psychopath ayo arĩo ha comment section arauga ati ona viboch ona viboch ona maka ndona arĩo hau Manase ndamakaga Manase arĩ mũici nĩ agĩire ngari njega na ekĩraga thuti Manase nĩ atigire kĩra igoti ya brown natongire Manase ndonire ekĩraga thuti rĩu gũtiaga cionje gũkũ diaspora cikomagũrĩra ngari na imagũrĩre mĩgũnda atĩ nĩ kanitha maraka ona yo gũtongio no ngui ici ci haha igĩthe tũthekia maroria tũrĩrĩkia nĩ mamũtũmĩre mbeca makĩmwĩra pore mũtumia ona tũremete tũtirĩ no gũtwehereria mĩtandao-inĩ Ngai agũteithie mũno na nĩ ngũkũgũrĩra nĩkĩ ũrenda nĩ thimũ njega cũcũ akũrũ gũkũ makona kĩrĩa megũtũma mbeca o rĩu akĩrĩkia ũguo kũigua atũmĩrwo 100 kana 200 no koharera nĩ mbia iraingĩra rĩu atumia gũkũ Amerika bakomaria buthu meciria